Mũthenya wa ira mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ Safina Kweke ararĩ na igongona rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa aumĩte. Igongona rĩgĩthiaga na mbere ndege ĩno ĩrĩa nĩ ya President Uhuru Kenyatta ĩrahĩtũkĩra hakuhĩ na igongona rĩu na thutha wa ndagĩka nini Mũgeni ũtarerĩgĩrĩirwo arakinya. Hema yambĩtwo na ũtaaramu wa kĩrĩu, gĩtĩ gĩa president kĩrĩa gĩtatigagwo thutha magongona-inĩ make mothe, ũndũ ũmwe na mũgeka mũtune cirarĩ indo imwe cia iria itararĩ igongona-inĩ rĩrĩ. President na ajumbe ake magĩetherwo handũ ha gũikara, gũkũ angĩ magĩũkĩrio makĩria kũhotithia arangĩri a president kũruta wĩra wao. Charge of Mombasa. And now she's the county director. President nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ atongoria atumia arĩa mahetwo wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Kazi wamepatiwa na wanafanya, na haswa nyinyi watoto wadogo, wasichana wetu wadogo, angalieni pahali wamefika. Hapa tuko na waziri Hamwe na kũngĩ kũrĩa President ekinyĩtie icera-inĩ rĩrĩ arĩ iria-inĩ rĩa Shimoni na rĩrĩa rĩũĩkaine mũno na ũtegi ona wendia wa thamaki. Mĩhang'o ya kũhaka rĩngĩ werũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩnana yũkĩte. Si barabara tumewaundia sasa jamani. Icera-inĩ rĩrĩ President arakorwo hamwe na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ. No ũmwe ũrĩa ũgucĩrĩirie maitho maingĩ arĩ Samson Mwathethe, mũnene wa mbũtũ cia mbirarũ ũrĩa ũtaramuma ikinya agĩthũrima mĩhang'o ĩtarĩ ya mbirarũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.